na backup ya thitima na mostly na mostly ti backup to kaingĩ na kaingĩ maĩ marĩa ũkoragwo hiũhĩtie na nyamũ ĩyo rĩ unless ũkorwo wĩna manyũngũ marĩa itararirikana ũrĩa metagwo rĩ he manyũngũ mangĩ maiga boira unless ũkorwo nĩ boira wĩnayo rĩ ĩno ya gũcuria kũrĩa igũrũ mũthuri rĩ andũ aingĩ ona nĩ moĩ na no maiguaga ona athuri nĩ maigaga wewe kahomaga ndĩranyitire ndĩthambĩte gũtinde ta mũthenya mũgima gũtarĩ kũrara watinda cici ogezi kwa haria mita-inĩ ya zora ri ukona 11%. Yes, 11 degrees 11 degrees yes niguo maĩ maku mahiũhĩte utakunyitithanirio na nyamũ ĩyo ya kĩrĩa ri ya thitima backup, and people will tell you tell you almost every other time, especially even in the morning. Nyamũ ĩyo kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo yake wakagia thitima nigetha wike atia withambe utiganu waku na mundu wa kanyamũ gaka gĩgetagwo atia ka instant ona ka instant kauri ukoragwo hando is very small. Yes, tondũ most of the time ukoragwo gĩthamba naki na maĩ mahehu ma thitima ne thitima ĩrahiũhĩrio kũrĩa mũndũ agĩkwĩra atĩ nyamũ nĩ aki nĩ yacora nyamũ nĩ yacora kũingĩ na kũingĩ nyamũ icio itirĩ ciakinyanĩria igana kwa igana o ta ũrĩa wonaga tarĩguo na nduthi ona ngari mĩtakaya rĩ na indo nyingĩ itirĩ iratuĩka ciacora reason 3% ĩkoragwo ĩrĩ problem. You know, ona tarĩguo ũngĩũria especially andũ arĩa mekĩrĩirwo solar ona solar lighting ya mũciĩ hacarĩ ĩraigua mũndũ wakwĩra atĩ ndĩrahũthĩria ngiri anga cigana rĩ nĩyo arahũthĩrire rĩ fundi mwega angĩgũtarĩria wega rĩ fundi mwega tuhabataga kuhiũhia element ri tuothe nĩ makwĩraga wega hutithia hau ri ĩrarĩa mĩaka 10 ri rĩakia rĩmwe yũkaga twerobu yoga twero ona fridge nĩ wĩragwo ndũgatinde ũkĩhoria ũgĩakagia. Yes, akorwo nĩ fridge wa mĩkĩra rita rĩa mbere rĩa kwĩna riũa wega ĩikare hu throughout ndĩkanahore nĩgetha ndĩkanahabu gũtuĩka atĩ nĩ kwenda kwamba gũthondeka ice rĩngĩ. No kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ na nyamũ ĩtagwo freezer na ĩgacoka ĩgakorwo ĩna fridge na ĩna nyamũ ĩrĩa hiũragia nguo harĩa macini ona riũa rĩarĩte kakakaka wega nyamũ icio ithatũ ingĩhingũrĩrwo wĩroragĩra ũguo gagĩikũrũka harĩa ĩragwanga betiri togĩkĩra beti cia lithium nĩ iteithagia tondũ kũndũ kũingĩ by the way na nĩ ũkoraga nĩ icokagia the cost of power thĩ ũgakora okorwo gwaku rĩngĩ ũrahũthagĩra ngiri 10 per month ũgakora nĩ ya reduce rĩngĩ yoka up to half of that, which is commendable, which is good tondũ you know solar is one time yũgagĩkĩrwo one time na mũbundi ũcio agathiĩ rĩu nginya hĩndĩ ya mũkona na hĩndĩ ĩngĩ gũgĩtuĩka kwĩna ũndũ weka atĩa wahanĩka na solar ndĩrĩ mathĩna by the way, they're one of the best things. Wĩkĩrĩirwo wega nĩ mũndũ mwega rĩ ndĩkoragwo na mathĩna no ũgĩkĩrwo nĩ mũndũ ũkore nginya pano nĩ irombũkire na rĩu acigĩrĩire kũ ogu mabati igũrũ ũhũragĩrwo nyamũ ya hathĩ nĩ yaku kĩnyamũ kĩagwa haha njai na nĩ gĩakua yũmbũkire yathiĩ kwene reke tũkiuge mweri wa mũgwanja ũmũthĩ nĩ wangenia mũno because it's 21st of July tondũ he hĩndĩ heho ĩthiaga ĩgathiĩ nginya mweri wa 8 ĩkĩmithanĩte wega ikaran all through nginya mweri wa 8 no nĩ ũrakĩroka ũkona nĩ ũthiĩte gũcenjetie mambo imeendelea tuiki change na tũrakĩaria ũhoro wa climate rĩrĩa ũrakĩgua climate ĩrathiĩ ĩcenjetie tondũ maũndũ marĩa tuonaga tene ona harĩa twetagĩrĩra mbura na twamĩetagĩrĩra na ĩgoka rĩu nĩ gwacenjirie piũ rĩu thaa ici tũrerwo atĩ hena nyamũ ĩretwo El Nino ĩroka October na tũrerirwo atĩ ĩno ĩraura this time yarekondetwo atĩ 1841 nduĩka nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio nĩguo marauga ĩrĩa njiguĩte nĩ huho iria irarũmĩrĩrwo anga nakũ na kũrĩa South America atĩ huho iria irĩ kũu atĩ iria-inĩ rĩ nĩcio iratũrehera mbura ĩyo reke yũke ndũĩ ũru nĩ irehe meri irarehe mbura marauga atĩrĩrĩ El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo rĩ yarekondetwo in 1841 atĩ nĩ ĩkaura aca ĩrĩa kura tewe urĩte hingo ĩyo tondũ ndaigua ĩgĩtwo Super El Nino nĩguo marauga ũrĩte ta hĩndĩ ĩyo 1841
gutire mundu wari kuo gutire mundu wari kuo no ngona cio mandikire ri Rona hale ndirokira riu gutire mundu wi kuo no ngona mandikire ri gwiciragia mundu ungikiuga nĩ tele aturĩire 18 vota wanu gutire no uria wandikire na agitiga record na agitiga record intensity yayo must have been very big. Yes. Kana undu gakorwo ati mationete taguo it was unseen. Yes. matietereire undu ta ucio mbere yo riu koguo reke tukiuge we are going to we'll be here we are going to share we are going to share and wait and see what's happening. Ndona muthoni nake muthi ni agia na ageni no wega twira muthikiriria twina andu angi ninge marongereirwo studio ni muthoni kugeria minyaka miena yothe na tukiuge ati andu ayo natia kavitia ruthiomi rurimi ruru matiraruigua na ndona ta marenda guka haria muthoni ari maikara thutha wake thutha wake tukiuga niki mareka sam jikire ndira